Ubuntu Court itũra-inĩ rĩa Toro, Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩkuo tũracemania na Joseph Kamau kana rĩtwa rĩngĩ DJ Skyler. Twaingĩra mũciĩ gwa Kamau agatũnyita ũgeni na rwĩmbo kuma macini-inĩ yake, na wa kũgegania nĩ atĩ Kamau atukanagia kũhũthĩra kĩara kĩmwe gĩa kũgũrũ gwake. Thutha wa gũtũcanjamũra, Kamau agatũganĩra rũgendo rwake akĩambĩrĩria na kĩhumo kĩa rĩtwa rĩake. Kwanza rĩtwa nĩ Joseph Kamau Wanjikũ kana DJ Skyler. DJ Skyler nĩ wa mĩaka 27. DJ Skyler nĩ rĩtwa rĩacirithĩtio na sister yakwa mũnini. Rĩu nĩ Sky is the limit. Rĩtwa Skyler nĩ rĩtwa Kamau arĩmĩire kwa ihinda rĩa mĩaka 5 agĩtũtarĩria gĩtũmi gĩa kwenda wĩra ũyũ wa gũtukania nyĩmbo. Wĩra ũyũ wa DJ wambirie back in 2016. Hau nĩho ndakorirwo ndĩna interest ya DJ. Wĩra ũyũ wa DJ noguo ingĩhota tondũ nĩ computerized. Nĩwona nĩ ndingĩthiĩ kuoya icembe ngarĩme. O tũgĩthiĩ na mbere, thimũ yake ĩgetana na mũrata wake Robert kana MC Robsy, nĩwe ũrĩ mwena ũcio ũngĩ wa thimũ akĩmũrukaruka nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrĩ mbere yao. Haha Skyler agĩtũhe ciamũru nawe ũrĩa thengia wa wathe wa magũrũ, onake nĩ MC ũndũ ũmwe na DJ. Etagwo Robert Robsy, ũcio twamenyanire twĩ cukuru primary mĩaka 15 mĩthiru. Ona hena ũngĩ na no DJ na no nĩndĩmũhundithĩtie. Mothe kenda wa ikũmi nĩ atĩ Skyler arĩ na mũbango wa kũhingũra thukuru wa kũruta andũ arĩa marĩ na mawathe kothi ngũrani thĩinĩ wa Skyler Entertainment. Skyler Entertainment nĩ ngurubu ya gũbundithia andũ mena wathe, tondũ niĩ nĩndahiĩkire mũno ngĩetha thukuru. Rĩu nĩkĩo ndĩrenda kũhingũra academy ya andũ ta ithuĩ. Koguo mũndũ wĩ hau nja ũrenda wĩra wa DJ no ũhũrĩre thimũ. Thimũ yakwa nĩ 07 13 759 210. Nĩ yambĩrĩirie ta rĩu nĩtũthiaga charity mũno. Ta rĩu twĩna charity ya kũhinga ng'oka. O wĩra nĩ ũrĩ mathĩna, no kũrĩ mũndũ ũrĩ na wathe. Mathĩna maya nĩ kĩondo rita. Haha DJ Skyler agĩcokia mũkwa thutha kuma rĩrĩa arĩ thukuru wa mũthingi kũrĩa ambĩte gũtwarwo thukuru wa andũ marĩ na wathe wa meciria. Maica makwa ma cukuru kwanja thomeire cukuru igĩrĩ nĩ kũringana na wathe wakwa. Thukuru ya mbere yarĩ ya Mento na nĩtwathumbũranaga nao mũno kũhũrwo, no rĩrĩa nda-transfer twaire ngĩthiĩ Thĩka nĩho ndathomeire kuma class 1 nginya class 8. Niĩ ndiathire secondary na nĩndathire macukuru maingĩ mũno makĩendekaga nĩũndũ wa ng'oko ng'akwa. No DJ yũĩkaine nĩ wĩra wa ng'oko. Rĩu andũ aingĩ nĩmathigagwo ũrĩa megũbundithia, no Ngai nĩagĩũkire na akĩng'aũrimũ. Na kũrĩ ũguo nĩarũire na moritũ gĩthomo-inĩ gĩake nginyagia akĩgwatĩra kothi ĩno, no nginya ũmũthĩ agacakaya kũmenwo hamwe na kũhũthio rĩrĩa aracaria wĩra, akĩũria andũ kũheaga andũ arĩa marĩ na mawathe mĩeke mĩigananu mawĩra-inĩ. Kwĩna challenge nyingĩ mũno, kwanja gũcaria wĩra. No gũthiĩ handũ ũgĩciĩ nĩ wĩra ũrathiĩ gwetha, no acio ũrakora nĩwakwĩra ti ũmũthĩ tondũ mareciria atĩ wathiĩ kũmahoya. Ta rĩu he hĩndĩ twathiaga kũgũra indo ici
cia music Kiambu ndĩna thiong'ũko no mũndũ acenjia 10 ahe no noguo nĩ ũru mũno. Arabu twĩna thĩna no ti thĩna, ĩno nĩ investment na ũrĩa mũndũ atoĩ kũngi-invest. Ũruti ĩno njikarĩire haha nĩ mbia. Hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrona atĩ tũroka kũrĩ we to nginya tũke kũrĩ we atĩ nĩ gũtũhe ũratũhe mbia, tũroka gwĩcarĩria ona ithuĩ na tũhei platform na tũtingĩmũgũithia. DJ Skyla arĩ na ngatho kũrĩ mami wao nĩ kũmũnyitĩrĩra wĩra-inĩ wake, rĩu akĩũria aciari kwĩyũkagia ciana ciao ona cirĩ na mawathe. Mũciari wĩ hau nja wĩna mwana wĩna wathe, ingĩkorwo ũmwende na ũmũrute onekane nĩ andũ, tondũ kosti mami witũ ndingĩrĩ haha. Mami witũ nĩ ũcangĩire gũkorwo ndĩ DJ, nĩwe ũnĩsapotĩte mũno, nĩwe ũngũrĩire macini ici ciothe, tĩtĩ nĩngĩe nacio no kwĩrutanĩria akona atĩrĩrĩ ngĩsapoti mwana wakwa. Rĩrĩa andũ marĩ na mawathe metĩtwo mawĩra wabici-inĩ, nyingĩ ciacio ikoragwo irĩ na ngoroba nene na gũkinya kuo gũkoragwo kũrĩ kũritũ. Haha DJ Skyla agĩikia rĩtana kũrĩ thirikari ũndũ ũmwe na ene manyũmba. Tondũ rĩu okia stairs tũkũhaica atĩa? Rĩu hau nĩho challenge ĩkoragwo, tondũ andũ aya organize event matio consider andũ mena wathe, tondũ o mũndũ no nginya consider Kenya. Koguo ingĩhoya onakorwo nĩ thirikari itũ, reke organizers a event ang'anyũga akĩang'anyũga pia o ũrĩa gũkoragwo na architecture, reke 5% ĩkoragwo nĩ hena mũndũ wĩna wathe, either nĩ kambuni ĩrakwo, either nĩ kĩ, rekei makoragwo magĩkĩra o handũ hothe mũndũ wĩna wathe. Kũrĩ mbeũ njĩthĩ na andũ angĩ marĩ na mawathe, Skyla arĩ na kĩũria. Na nĩ ngoragwo na kĩũria kĩmwe ndigaga andũ nakĩo, angĩkorwo DJ Skyla no ahote kũruta wĩra na kĩara kĩmwe gĩa kũgũrũ kũmwe ĩwe. Arĩkia gũtũhe rũgendo rwa mũtũrĩre wake, tũkahũrwo mbica na tũrĩ na mũhũri wakwa wa mbica, tũkagegio nĩ ũtaaramu wa DJ Skyla, haha agĩtũtũmĩra mbica ici na njĩra ya WhatsApp akĩhũthĩra kĩara gĩake gĩa kũgũrũ. Na mũtukanio mwega mũno makĩria ũgĩthakĩrwo nĩ Joseph Kamau kana rĩtwa rĩngĩ DJ Skyla, na we atukanagia na kĩara kĩmwe gĩa kũgũrũ. Mũthenya wa mũthĩ agĩtũria kĩũria, angĩkorwo we ũrĩ na hinya wa mwĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma ũremwo nĩ kũruta wĩra? Ngĩribotera Wenga TV kuma itũra rĩa Toro, Ruiru, kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.